Fitha a ruhonge rwa DCI nimaikitie ngono ekwirwo anana aria marekwirwo kubanga njama ya gutunya raia eri a Netherlands $36,000 iria ni ciringi milioni 5.4 mbeca cia guku Kenya. Kuringana na ofitha a DCI, raia eri a Netherlands maragwetanio ungumani-ini wa $439 mbeca cia mathara iria irerekana kuma bengi nene ya bururi wa Togo, no makinya guku bururi-ini metio $36,000 iria marihi ma kuhitukia kurekererio kwa mbeca icio ingi. Raia a Netherlands nio mahurire riboti ruhonge-ini rwa DCI niguo njama iyo ihithukio itura-ini ria Syokimau kaunti-ini ya Machakos, kuria ofitha makorire dola ici cia mathara, uniform cia borithi, uniform ya maafitha a KRA na indo ingi.